I'm telling you. Ni arigena na mwigai wa Njoroge. Yes. Itodo kadure na marakara mzee lining. Adokoda na nyuki na nyuki hakuna matata. Asante. Na nyuki hamna matata pale. Asante sana. Na by the way hekada tarika na hida mzee lining ya gweta koda na nyuki arega gutire na matata. Tarika na he mundu wirigete kugana kwari na matata hindi imwe. Okunya na nyuki yo. Ni. Ora wonaga wakorwo ati mwina mwiritu wendete na wagikoraga ati akiri thukuru ici cietagwo college ndu aciona na we mwanake wakiro kaiga ati kaire tugakabona karikia thukuru ri gaka niko gatua ki mutumia gatua my wife yes ni kogo gaikara muri o mukiendanaga of course wendo kurugira no aicoka maundu maikara wega uciandikitwo na nyukie niguo andikitwo koguo hindi amwiritu arikirie college ri na githi ndagũka na guku nigetha riu akĩambia kũmenya ũrĩa raini ĩkĩoyagwo ona horo wa wĩra tiguo haha gatagatĩ-inĩ ka raini ĩkĩoyagwo rĩ ndũĩ harĩ o kwao na ndarĩ na maũndũ maingĩ rĩu to kũrĩa ndarakĩrĩa kwao mũciĩ agĩikagia ma application na ndarĩ na ũndũ mũnene areka ni akĩambia kumia nda mũirĩtu ni mũirĩtu ndũĩ mũciĩ kumia nda nĩ kugatindaga kana acha gwĩkĩra kũpack ugakĩambia kũnora kũpack fat na nĩ arĩ flat tummy horo wa mathomo nĩ wathira mũciĩ rĩu etereire nĩ wĩra aretha koguo rĩu arĩ o kũu no kũrĩa na akorwo ma college maica ma college matigĩkorwo marĩ very pleasant. I'm telling you no ame rĩu egũkũ andũ-inĩ village na ndarĩ na ũndũ mũnene areka ndarĩ na maũndũ macio maingĩ gĩtiakira agacoka nyũmba akarũma na kũrũra na gũthiĩ kwa boyfriend yake na nyukie nĩndũkuona rĩu na ngĩkĩambĩria gũgĩkĩra the weight na ngĩambia kũpack fat na ngĩkĩambia gũtuĩka rĩu ta mũndũ rĩu wĩtiarĩ ũngĩtuo mũtumia tondũ kaingĩ na kaingĩ ningĩ ndũngĩenda mũndũ ũkĩrutĩra wĩra mũnene wa gũtuĩra nenda mũiyũrĩtie mũndũ ũngĩhota kuoya mũtũngi wĩna maĩ kana maĩ maya tũigagĩra nyũmba ma kũnyua aigĩrĩre nyamũ-inĩ ĩyo mũndũ wĩna higo nyitĩro kwenda kũnyita nĩrũkuona abata kũrĩa na nyuki-rĩ kana gĩkire kĩona atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũyũ arĩ gĩtindaga kũrĩa gĩcagi nĩkĩ areka na kũu nĩ atangĩikara gũkũ na gũtikĩ wĩra araruta na kũu wanyita ndarĩ na wĩra areka atĩa araruta akuje kaya pana nipikia alafu ana nifuria na tunaishi ũguo noguo nire wega eta kairĩtu magĩcoka agĩta nyina na ithe magĩthiĩ kũhanda ithĩgĩ akĩhanda ithĩgĩ akĩambata na mũndũ ithe ndambata nake na nyuki rĩu akĩmwĩra atĩrĩ na rĩu rĩ even ona tondũ ndirĩ na ũndũ ndĩreka rĩ I ain't doing much na tondũ ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩreka why don't I shed some of this fat ndĩraigua ndĩ mũritũ mũno ndĩrenda gũthiĩ gym ũnĩ enroll ndĩhĩre gym nĩrũkuona nĩkambia gũthiĩ gym kanda nao nĩ kanda njega ĩkarĩhĩra na swimming na swimming takĩ na wĩra araruta na matirĩ na mwana koguo mwana wake mwana kanda no nĩ kairĩtu gaka arĩ kanoru we ngĩra kĩndũ kana 73 hau ũguo 73 karathiĩte kanoru atarĩ kana rĩ gathiĩ rĩu kĩrĩa 73 nĩ gathiĩ nako gathiĩ rĩ gathiĩ gym kambĩrĩria gwĩka atĩa ũgĩcendio fat nĩ mweri wa mbere ona nĩ karuci wa kerĩ nĩ karuci wa gatatũ nĩ karuci gathiĩte ũguo gathiĩ karucĩte by the way mweri wa mũgwanja akarora ũguo hĩndĩ ĩmwe akĩona kena nyamũ ici ikoragwo gũkũ cia mũndũrũme ikoragwo cigaĩte abs gũkũ guota-inĩ na tũcoka na tũcoka nona jimbo ĩyo ĩyo nĩ yatumire matigane tondũ rĩu ningĩ nawe rĩ
ndũngĩtuĩka atĩ we app yaku nĩ ĩmwe no we na ithathatũ yes mutumia we wĩna gatagacomokete ũguo nĩtiguo yes nake yake ĩgaĩte ũguo ta yao manyara kwĩgaya yes akĩmwĩra tũtigane na ũhoro ũyũ wa Jim rĩu twambe twĩcire ũhoro wake ũhoro wa mwana ĩni no kana mũreka renda gũtone yes kwanza wacha tutone tutone aeterera amwĩra rĩu arega rĩu kũrĩha Jim tondũ we ndakĩrĩ wĩra ĩni karakara gacoka Mũrang'a yes matigana aja rĩu iratigana na rĩu atigana acoka ningĩ acemania nako kena bado gekanoru ataikanĩtie rĩngĩ gacokia ningĩ gakwĩra gatũni agacokia ningĩ gakarehe ũtũni rĩkĩra kaumĩte Mũrang'a gagũikũrũka irĩma cia G3 kũrĩa mũingĩ angĩagĩra mũno rĩ mũingĩ angĩagĩra mũno nawe ũhana ũguo weri nĩtugaga nĩ mbia ciaku ararĩa ũcio tikũkwenda kwendete eka ũndũ aguo kamũkwendererie kidogo ningĩ ti mũranwo atĩ we ena gacepu karĩako ũguo na magũrũ marĩa makoragwo na tũtende tũrĩa twega ndĩrũkuona kamũrĩ karĩa kĩrĩ kagakuo kega ũguo akagwa ũguo ũgacoka ũkorwo hana ũũ we nawe ũtũragio nĩ t-shirt cia kũgwa nĩtugaga tũtiagaga kuga mũingĩ nĩ indo cia mũndũ ararĩa nĩmagũgũkwanĩrĩria amũhũthĩra nĩmagũgũkwanĩrĩria yes nĩtiguo ndagĩtuĩka atĩ nĩ mũndũ we wĩna gĩtarĩ na karĩa gĩakorwo na taĩri ta inya ũguo gĩakorwo na taĩri tondũ ũkĩrĩa akoragwo kũ tondũ nĩ wabataire gũkorwo agĩkũrugĩra nĩkĩrĩ Jim ciana kwĩcitĩra nĩ mahiga atĩrĩrĩ kaĩ wĩra ũrĩa roka kũria karĩ wa kuoya mahiga kana arenda gũtuĩka ĩtagwo atĩa nyamũ ici andũ nyonaga menyitĩte ũguo makĩonania maco no ĩtagwo akaliftaria gandũ ĩhĩmbĩte gandũ mekaga ũguo makoya ũguo kona geka ũguo kĩandĩ ũguo na nyondo kũinaina kainaini ũguo amokaguo nake areka agatuĩke ũcio kana eka gegete yageke agatuĩke kĩ nĩ mwahĩtania tene wamũtigithia Jim na we nĩ ũrarĩhaga so what atĩrĩrĩ it is written in the Bible she is supposed to be submissive yes wamwĩra atĩrĩrĩ na abu ici rĩ ndiracienda ici reke tũgũcinina na ihu katũnina nyamũ ici na kana ningĩ arathiĩ Jim atarĩ na kana gwĩka atĩa atĩ ambĩte kũmwĩra arenda gũtũna gũcenda ũracendikio ũtagĩtũna nĩ mostly atumia magĩaga fati nyingĩ ũndũ matagĩkũheria no makwĩre atĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩguo kũhota gwĩka atĩ kũgĩa na ihu na ihenya ate maguta ndarĩ ũndũ atangĩkwĩra wena tondũ nĩ scientist rĩ ũgwĩka atĩa gĩtio mũrĩhĩre atĩ maguta maya nĩ ũrona njigarĩkio kĩratũma njage kũgĩa ihu ũĩ kwĩania ũguo ũĩ kwĩra ũguo atagĩte acoka agĩa ningĩ mũtigwĩtũra Jim ũcio no angĩkĩruta wĩra ningĩ there is one thing yes okorwo we atake tuge ona ndũkĩrĩ na ndeo nene ndakuona nĩ flat na ndĩrĩ na abs we aragĩa nĩkĩ yes mũtikare ũguo mwĩ flat rĩu ũguo mwĩ flat ningĩ no ũthũire kĩndũ kĩega kĩnoru kĩnoru gĩothe ti kĩega mũthuri no ũthũire kanyamũ kega kaigananĩirie ũguo karaundi no rĩu mũndũ ambĩrĩria hau kuma 72 ũiguage 56 nena tũcoka araimia icoka cia gwĩka atĩa na ndarĩ mwana ũmũcoke mwarehana igũrũ atĩ ikũrũke ũcio mwanake onake nĩ ageretie mũno atĩ nĩ acoka wa ngigĩ mũndũ ũmũhikie ũcoke immediately wa mũhikie mũrĩhĩre Jim ũmũkoraga maithikiri igũrũ
akenyonyera ni anyonyera te ogu akeheo instruction ni instructor ni agacoka gathie nyamu cietagwo aerobics karuga kuu oguo yes mekerirwo nyimbo iria cietagwo agandu ni cio ekerirwo hau hindo agacoka kauma wagathie guthambira agacoka agoka we nawe urageria uria kwa Central Bank one bisa kwa mundu wa IT urenda gwitua MP Kenya na ile hake musara yes and where what is she doing arathie gym kwanza uhikia mohikani ogwa thiete gym gwika atia we ndu waikanirie tene indi atumia marathikagiriria thuri riu thaiti kwega ona mutumia ona thaiti arathie gym gwika atia mutie gwethe mbia thaiti kwega ni arakwira kama uniwezi basi just leave me alone kuna watu wananikufia hata hiyo gym hata siwezi uliza wao ndio itakuwa kwa hao ndani hata sikulipa huko aka kwagira gitio ngamuoya na nie ndina nyina wa mburu akambia kuheaga gitio ndita kwina ngomero rura na nie ndezigo wewe zigo ndamuhikia na ndiraruta wira wa IT kana nyandikitwo bengi-ini handu akwira we arenda guthie gym na akwira ukondu kuhotana nake ri hena ingi muno maramwenda mamunyoteire kama angimuhota yes na ni maramwenda niwo maregaga ni tondu waku wakiuga atiriri andu we wagatundu ri aithuru githie ciina thina wakwa ri ario njira okorwo ti uguo ri kenga kwita riki itari mutumia na ndikwamba ona gwethongere Kenya benjethe mbia ri ugicoka kuigua ku social media ukaigua Simon aranyititwo ni mugame na muhiki na ndi ahure mbica ukona ni muhiki uria waku ukarigwo agutigire we potential mungituika mugiaka family nake athie kwa Saimo na mutumia na kuri kukakura ati kagwakirwo nyumba nginya na gym mucio na tiguthie karithiaga niguo arakwira agigutiga na nie ndiramwita na guku gwi ichum kwa ndiramwita kundu ithaka-ini ni kona macerengeti na kuu thutha tukaingira na kuu taisi eri mundu rita riake monekana mutari amwe kora eri na ndio aragutiga thi tondu ati wendo amurira gym agwa guthi kuri angi mukumwakira gym nyumba aragirwo gym no kajero guma thirikari gutiri mundu tari maheni maheni muno Kenya ukagathirurukania nawe mieri iri gakona kumbe gagacoka riu gakeikaria eke atia eke atia amberia kuga ni scam eke atia iko ni scam ndaguria urambia kuigua tumia mambia kuhikuka marambia kwari uhoro wa body count ri ni kuona marona gutirathie wega bururi nduthiete wega makaigareke twanire nigetha aria me thutha witu ri mamenye mekuhura 28 na kuma 30 ma body count mathiete uguo na matigutaithika matigutaithika no wona ni mwitio ni mwitio na gukorwo ati itumi itari na kuria iri ni mwitio tunataka ati ku keep shape ura keep shape ginya ndu uragia kana ona kamwe urenda ku keep shape uramba gukwa ati urenda go shape we riu ri ni uguo hana ri na ni ngwitikirite ri ugiukana na ngikuona ndakuonire uhana ona wina kilo 72 na ngiganira na nio na nie ndona nie ati ndi muru muno ndina 70 ri we no wongereire igiri thina waku niki uke tuikare hau tuthondeke twana ungimana na ngikanda ndakuhutia uguo marinjeci macio nimo mangenagio ungimena naki no we woka urenda guka gwithondekera ungi turenda guthie ati guship up ugie na flat tummy ucoke wona ni oka flat tummy ri uge nduiganiire no urenda guthie na mbere urenda kugia na abs nigetha ugekira kanyamu gagekiragwo haha uguo ndana mukonyo ri cienja igatigwo nja nigetha tutwaranite uguo ri arume othe gutire mundu tarona mukonyo ati muhiki ucio ena ngunjo gukuguo uguo nda iria arume meriragiria tie mundu thena ngugia abs ni kura itoneka goro guthia merire na cie wira muritu muno guthondeka gucithondeka riu ati tuthiite uguo akirite kanyamu kau
cokie uguo mukonyo winja nguo ndirahutania na mwiri na kagwa gekirite gakinyite haha na gatirahutania na mwiri acoka gekiraga short yes ndio kuona na sport shoes yes ndio kuona na gakuvia kali mundu rahura ngovu ndio kuona na mutumia waku your wife andu othe marathi mamwirore na wewe na gata arume othe makaigate ura muingire ekuthira kamundu kau ura kamundu kare akatakuaniriria ngeria gukona kagona ni uria ni no ona riri kaurugagira u ona ndaigire ciena thina uriku umi yaku nani nyumbi yakwa thina wea thina wea no atia tuike ati we kwaja ni ithathatu ndakuiga ita maita matatu ta mundurume maita matatu tadu amatengera mahenya ma 100 meters yes niguo ega ite nie na tucoka urekira tumangere aku kamangere uguo mundu akona agacoka gaku kaimbeire nie na nie ndina gatakara ko kana mukorobia karamete na guku kienda gacake hana iguru iko ndina ko tutwaranite uguo andu marauga atia tutwaranite uguo Aranie ni uguthie. Uroka mbete guita maguta ma andu thina ni ugutuma uite wetiga utinda ugithie gym thina uria ukurira gwakwa ri aboge kana we wagia kana ni tukari horo wa maguta macio urera mundu mugia mwana agakwira ati abeterere nyabe keep fit aturaga gym utwarithia meithikiri kou aikohaga master scientist agathambira kiria guikagiria kingi ni mbica kou ekire tumangere na kanyatha ni akiringa ma aerobics hindi o we nawe urageria gutua bengi ngahuthira computer etho muige wega Aki babe leo has been hard one but aguikiria ena thigi no guo ekirita tunyamu tu na gaturaki agakehura selfie hari oguo ukambiriria ukona nima ni ambia kugia raini icio hera ini umaga hagithuri harurukite oguo icingiri igacoka ikega oguo yes ni undu wa manyamu maria moyaga oyu we ona akigucia ndaku na thiini hatie kiruke Tiga